gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandwarĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa
twetuhu mwere kendo gya kufutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ otĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ wĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige hingo iki rĩa gũtha ya roho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maitho rinjũthĩrĩirie ngalo wa ngalo sharia theru rowakimbie kwambata roware na maithoria kĩrĩrĩ na ngoro iria ciagĩte wĩhokeku rowakimbie kwambata njũthĩrĩirie rĩa kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciaga theru rowakimbie kwambata hingo iki rĩa gũthiũra na roho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maitho rinjũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngweri anaweza Bwana kweli kuongoza anaweza Bwana kuongoza yeye anaweza Bwana yeye kuongoza Baba anaweza Bwana yeye anaweza Bwana kweli kutawala anaweza Bwana Yesu kutawala yeye anaweza Bwana yeye kutawala anaweza Bwana anaweza Bwana nishike mkono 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 Bwana uniongoze Bwana
uniongoze Bwana, uniongoze. Kweli siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Kweli uniongoze uniongoze Bwana, Yahweh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, twende na wewe Bwana, twende na wewe Yahweh, twende na wewe Bwana, twende na wewe. Kweli utuongoze Bwana, utuongoze, utuongoze Bwana, utuongoze pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu, tatembea nawe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu, tatembea nawe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu, tatembea nawe pamoja nawe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea nawe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
na twakunenehia gaturumbe ka uthingu tukiuga we Ngai mwega tukiuga we Ngai mutugi gutire Ngai ukiohana tawe rucine rwa umuthi ne wambararite muno gaturumbe ka uthingu igoro ria Ngai ciothe we Ngai ugegetie ngoro citu rucine rwega ni utumite mwathani tukorwo ho muthenya wa umuthi ugatuhe meho mweke ugatuma tukenera muthenya uyu ne twagotea na twakunenehia amokera ngatho citu gaturumeka uthingu umuthi ari mweri wena 2022 ukoretwo na ithue mweri mugima Jehova munene wa nene ni utumite turugame ringi ni utuhete hinya waku no gatuhe
kĩrĩgĩrĩro nĩ ũtũmĩte tũkorwo njĩra-inĩ ciaku gatũrũme ka ũthingu nĩ twakwambararia gatũrũme ka ũnene nĩ twakũgoca mũno Jehova Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ ithengio nĩ tondũ nĩwe wawamũrire nĩ waoe ona thĩ ĩtanombwo nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ mawĩko maku Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu nĩwe tũreta twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaka Wangũare tũgĩgũthaitha nawe ũtuĩke wa gũthaithĩka tũgĩgwĩta ũtuĩke kĩanjĩrĩria gĩa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke gĩtagatĩ na ũtuĩke kĩrĩkĩrĩro oya ithenya rĩaku nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka oya ithenya rĩaku nĩgetha ũtuĩke wa kũruta wĩra waku ũrĩa Baba wendete gwĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo twahoya twĩ ngwatanĩro ũthamaki waku ũharũrũke ũthamaki waku ũharũrũke ũthamaki waku ũharũrũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa we wendete gwĩkwo reke gwĩkwo arĩ guo Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twarika ũteto waku mũtheru twarika hinya waku kĩgongona twarika gũtongorio nĩwe mũraithi mwega nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo arĩa wĩtongoreirie nĩ ũtwaranaga nao arĩa wĩtongoreirie kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkoragwo menyitĩire na guoko twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩnyihĩria mũno gatũrũme ka ũthingu nĩ twerekereria na kũrĩ we Jehova twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twahoya gũtherio nĩ thakame ya gatũrũme ũgĩtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra rutarũra kĩrĩa gĩothe gĩtaragũkenia thĩinĩ witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũtherie meciria maitũ nĩ twahera mekana mahĩtia Mwathani nĩ twahera mawaganu maitũ nĩ tondũ tũtingiuga tũtiriehia na tũngiuga tũtiriehia ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ nĩ twagũtĩĩa Mwathani tũtherie no twamũre twarika gĩthima-inĩ gĩa thakame ya gatũrũme tũkĩenda tukwamũrwo nĩwe tũkĩenda gũtherio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twambararia ũtungata ũyũ na kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu tũkĩhoya hinya waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũkĩhoya presence yaku gatũrũme ka ũthingu Musa kwĩrire okorwo ndũgũtwarana nao matingĩhota kuma harĩa Mwathani na ithuĩ ũngĩaga gũtwarana na ithuĩ tũtingĩhota gwĩtongoria tũngĩaga presence yaku tũtingĩhota gũthiĩ na mbere oya ithenya rĩaku Jehova oya ithenya rĩaku mũraithi mwega oya ithenya rĩaku we ũtahotagwo oya ithenya rĩaku kĩgongona nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũyũ nĩ wĩra waku Jehova wĩtĩithie na wĩgocithie wĩtĩithie na wĩke maũndũ manene nĩgetha arĩa megũka mahanyũkĩtio mamũkĩre ũhotani wao arĩa mekũingĩra na mũromo ũrĩa mokĩte marwarĩte Jehova mũtũra muoyo mamũkĩre ũhonio wao nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia rĩĩtwa rĩaku nĩ inene Jehova gũtirĩ ũmwe ũkũingĩra na kĩgongona ekũinũka ũrĩa aingĩrire nĩ tondũ nĩwe ũrarama ĩno thĩinĩ wa ũngano wa mũthenya wa ũmũthĩ Roho Mũtheru nĩwe mũgai nĩ twakwambararia nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua-tha nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twaregana na wara wothe wa shaitani twaregana na mĩbango yothe ya ngoma maroho marĩa marahũkaga magongona marĩa mararaga makĩrutwo nĩrĩa wĩra wa Ngai ũrathiĩ na mbere twang'aũrania mĩbango yothe twang'aũrania wara
mothe magongona maraira makiambarario gotiramakania kuria mekorutagirwo gotiramakania kana ne rungu rwa iria kana ne kwago na aragori kana ne thiine wa thĩ nyũmũ ona kana nĩ rĩera-inĩ twang'aũrania magongona mothe marĩ kinyume na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamang'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ guoko-inĩ gwaku thamaka arĩ we wĩgocithia arĩ we oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩgocithie na wĩtĩithie nĩ tondũ nyũmba yaku Mwathani nĩkuo andũ mohoragĩrwo kombo tũhũthĩrie itu rĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kinyume na maroho ma rĩera-inĩ marĩa mariũngaga itũũra rĩrĩ tũkeregana na roho wa confusion tũkeregana na roho wa confusion tũkeregana na roho wa dryness mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twauga ndũkũnyitwo mĩgwate twoiga ndũkũnyitwo mĩgwate mathaithana ma andũ aku matikũnyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ maroho ma Persia nĩ twaregana twakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twetia mũraika Mikaeli arũe na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ arũe na mahinya na mothamaki marĩa maritũhagia wĩra waku wĩgocithie na wĩtĩithie Usa ndagirĩrĩirie ithandũkũ rĩkuo Usa ndagirĩrĩirie ithandũkũ rĩthiĩ na mbere mausa mothe marĩa marageria kũnyita wĩra waku marĩa marageria kũnyita ithandũkũ me guoko-inĩ gwaku wĩke ũrĩa ũkwenda nao twĩ gũkũ Mwathani nĩ tondũ wa gũgũteithia twĩ gũkũ Jehova tukiakirisha uthamaki wa Ngai Ithe wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we ũtanyitagwo guoko nĩ mũndũ we ũtataragwo nĩ mũndũ we ũteragwo ũrĩa ũgwĩka nĩ mũndũ we Ngai mũnene ũgĩtũũmba warĩ kuo tondũ ũhoro ũyũ warĩ we Mwathani ũhoro ũyũ warĩ Ngai naguo ũhoro ũcio ũtũrĩte ũrĩ o Ngai na noguo nginya ũmũthĩ ũyũ ũrathamaka koguo ndwĩnyitwo guoko nĩ mũndũ ndwĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũthamaki ũrĩa ũbangĩte gũthamaka ndwĩgirĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata ũrĩa ũbangĩte gũtungatwo ndwĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ tondũ ndũnyitĩkaga moko nĩ mũndũ we Ngai mwega we Ngai mũtugi twasarenda ũtungata wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku thamaka arĩ we na hinya waku thamaka arĩ we na ũhotani waku twetia mwaki ũrĩa wohoraga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twetia hinya wa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka nĩgetha ũtuĩke wa gũtawara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo namo maroho marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo matirĩ na nabathi thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twakia mwaki wa Ngai thĩinĩ wa itĩ ici ciothe twakia mwaki waku Baba nĩgetha ũthamake thamaka arĩ we hinya waku Jehova nĩguo twahoya ũthamake tũgĩthiĩ kũingĩra kiugo-inĩ tungatĩra andũ aku arĩa marĩ kĩgongona-inĩ arĩa marĩ TV-inĩ arĩa marĩ Facebook arĩa marĩ YouTube marĩ kũraihu na megũkuhĩ thamakĩra andũ aku Mwathani kũgerera tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ andũ aku nĩ mekuohorwo kũgerera tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwambararia ndungata cia thuri nĩ ũkwambararia ndungata cia tumia
nĩ kwambararia nake na iretu ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu thamakare we Jehova nĩ twagũtĩa nĩ twakũnenehia we mũtheru Ngai we mũtheru Jehova amũkĩra riri na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũyũ mũtheri ũcio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene twahoya gũthamakĩrwo nĩwe twahoya kũrĩithio nĩwe ndungata yaku Pastor Lucy akĩrũgama akĩrekereria kiugo gĩaku ũthamaki waku nĩ ũmũthamakĩre we ũtungatagĩra ndungata ciaku mwĩtungatĩre na hinya wa kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twana twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmũkeneire ona nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake ihinda rĩngĩ na kuoguo ngamũtĩĩa ndĩ mbere-inĩ yake mũthenya ũyũ. Ningĩ hoya kanitha mũikare thĩ tũigue kiugo tũgĩthiaga na mbere na mahoya nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kiugo na kũhoya tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho tondũ Jesu Kristo nĩ arĩkagia kwaria na arutwo ake akameraga atĩ hoyagai mũtegũtigithĩria na mũhoyage nĩgetha mũtikae gũtonya magerio-inĩ. Kuoguo kiugo gĩkĩ gĩgũtwerekeria o ũhoro-inĩ wa kũhoya tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 1 mweri wa 4 mwaka wa 22 nĩ tha Ngai atũiguĩrĩire na agacoka gũtũkinyia ihinda rĩngĩ nĩgetha tũmũgoce twĩ hamwe kũringana na ũrĩa atũgomithanagia o mweri agoka gũtũguna na ũguni wa matu-inĩ naguo ũguni ũcio nĩkuo ndĩragũkaribisha ũkuhĩrĩrie kana ũtege matũ ũthikĩrĩrie ũigue ũguni ũrĩa Ngai araguna kanitha naguo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa umĩte matu-inĩ tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 3 nĩ kuuga kiugaga atĩ o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ kũruta arutire mũrũ wake wa mũmwe na nĩgetha mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete ndakae kũũra no agĩe na muoyo wa tene na tene. Na kuoguo mahinda marĩa tũragomanio nĩ Ngai kĩũngano-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araina atĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo nake Roho nĩwe mũgai ũrĩa ũrigagwo nĩ hitho ainũkaga hũtie. Na kuoguo kĩũngano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ na Roho mũgai na nĩ harĩ na Baba ũrĩa warĩte metha na nĩ harĩ na mũgate na nĩguo Jesu Kristo na nĩguo kiugo gĩake tũkĩrĩage o mũthenya nĩgetha gĩtuohore kuma ũkombo-inĩ mokombo marĩa twanohwo tukohwo nĩ ndĩra citũ tukeyoha ithuĩ enyewe tukohwo nĩ ndini ona tukohwo nĩ thĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩthiaga gĩgĩtuohoraga tondũ Ngai nĩ atwendete na agĩkinyĩrĩrie ihinda rĩa kuga atĩ metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo na Roho nĩwe ũkũrĩkia kũgaya. Kuoguo nĩ ingĩhoya o mũndũ nginya niĩ hakwa nginya we ũranjigua nginya we ũranyona tũhoe Ngai ahingũre matũ maitũ ahingũre maitho maitũ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Thimo 20 nĩ yugaga gũtũ gwa kũigua nĩ Jehova Ngai ũmbaga ona ritho rĩa kuona nĩ Ngai ũmbaga. Nĩ ũguo no tũhoe Ngai atũmbĩre gũtũ gwa kũigua nĩgetha tũigue ũrĩa Roho ararĩkia kwĩra makanitha. Ngacokia ngatho nĩ kũheo mweke ũyũ nĩ Ngai tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũkenetie ngoro yakwa na ũkenagia ngoro yakwa na nĩguo warĩkirie kwario nĩ Daudi na ndirĩ hĩndĩ ngatiga kuga ũguo
Daudi arĩkagia kuga thĩinĩ wa Thaburi ya 27 akaugaga atĩ nĩ gũkena akenire nĩ arĩa mamwĩrire marĩkie gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Onani nĩ gũkena ndakenire nĩ arĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, tondũ roho ũrĩa wanjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova ũhũthĩrĩte mũndũ, ũhũthĩrĩte mũgambo, tondũ nĩ mũgambo ndaiguire. Tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, ndingĩtigithĩria gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ ndĩyoneire mawega nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ nĩ ndĩiguĩrĩire mũgambo wa Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ ndĩyoneire ũrĩa Ngai ekaga, ona ngiro thĩ ndĩngĩhota kuona, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Na noguo ona mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana gũkorwo ihinda ta rĩrĩ nĩ ũraigua kiugo kĩa ũguni, ũkaigua bishop akĩhunjia, ũkaigua mama akĩhunjia, ũkaigua athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ mamũrĩtwo makĩaria o mũthenya mategũtigithĩria. Kũu nĩ kwendwo nĩ Ngai kũnene, nĩ tondũ nĩ kwĩigĩra tũreigĩra maĩ ihinda rĩrĩ. Kũrĩ na ihinda rĩrakinya wageria gũcarĩrĩria kiugo ũkĩage, nayo Amosi ĩkinyĩrĩre ũrĩa thaka cia airĩtu na cia anake ikarĩkia kũringĩka nĩ nyota, na ti nyota ya maĩ, nĩ nyota ya kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ ona ihinda rĩrakinya kiugo kĩa Ngai kĩngenagia mũno gĩkĩnjĩra atĩ mahinda maya nĩguo tũreigĩra maĩ torĩa ngamĩra ĩigagĩra maĩ iguku-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kũnyota, kana hĩndĩ ĩrĩa ya kwaga mbura, kana hĩndĩ ĩrĩa ya kwaga maĩ ĩkarĩkia kwĩrutĩra. Tondũ kwĩ ihinda rĩrakinya ũkageria gũcaria Biblia ũguo ũmĩage, namo maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ maugĩte atĩ nĩ kwandĩka tũkandĩkaga kiugo mathangũ-inĩ tũteng'erete. Kwoguo rĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gũthoma Biblia hĩndĩ ĩyo, no rĩu nĩ tũhetwo mweke nĩ Ngai, tũhũthĩre mweke ũyũ wega, twĩigĩre ciugo ici tũraheo ũtukũ na mũthenya, nĩgetha mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũrĩte ũrĩkie gũtũkinyĩrĩra. Na kwoguo rĩ, tũkandĩkaga kiugo mathangũ-inĩ ũteng'erete, tondũ ũteng'eretio nĩ maũndũ, ũteng'eretio nginya ndũngĩrekwo ũhoe Ngai, ndũngĩrekwo uge Kristo nĩ Ngai kana uge Jesũ nĩ Mwathani. Kwoguo ũrandĩka rĩandĩko ithangũ-inĩ ũkarĩrekia, nĩgetha ũrĩa wĩ thutha waku o ateng'eretio oke oe ithangũ rĩu na arĩkie gũthoma. Kwoguo nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ, tondũ nĩ kũnyenda nyendete, nĩ gũkwenda akwendete. Nĩ ngwenda tũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene ma mbere 16, tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrĩ o mahoya-inĩ nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho. Namba cia gũtara mbuku ya Gĩkũyũ nĩ 501 501. Nĩ tũkinyĩte hau. Ketwambĩrĩrio hau ĩmwe. Nao magĩgĩtonyia ithandũkũ rĩa Ngai makĩrĩiga o gatagatĩ ka hema ĩrĩa Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Na kwoguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ matonyirie ithandũkũ rĩa Jehova makĩrĩiga o gatagatĩ-inĩ ka hema ĩrĩa Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hema-inĩ ya Theophilus Church Kawangware, na Bishop John Gĩthirĩ na Mam Reverend Rachel Wangarĩ nĩ mambĩte hema ĩno nĩ tondũ wa ithandũkũ rĩa Ngai. Na kwoguo rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩa? Makĩrĩiga o gatagatĩ-inĩ ka hema ĩrĩa ambĩte Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo, makĩrutĩra magongona ma gũcinwo ona ma ũiguano kũu mbere ya Ngai. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa hema ĩno yaharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩa Jehova rĩ, kũrĩ na magongona marutirwo ma ũiguano, kũrĩ na magongona marutirwo ma gũcinwo. Tondũ haha ona korwo mũthĩnjĩri Ngai Daudi, kana tũhũthĩre baba witũ Bishop John Gĩthirĩ, tondũ nĩwe mũira wa ihinda rĩrĩ na nĩwe twĩ nake, magongona ma gũcinwo ona ma ũiguano kũu mbere ya Ngai. Kwoguo ona korwo nĩ arutire magongona ma gũcinwo na hakorwo hatirĩ na ũiguano, igongona rĩrĩ rĩtingĩarutĩkire,
Kuoguo ngacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa gũcinwo na igongona rĩa ũiguano mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa hema ya Ngai ĩno maharĩrĩirie na makĩruta magongona mau tũrĩ ira tondũ nĩ tuonire. Kuoguo nĩ harĩ na ũiguano. Ona hangĩthiĩ hakinya atĩ Saitani no ende kuonania ta hatarĩ ũiguano. Ũiguano wĩho, kĩhumo kana gĩtina gĩkĩ kĩambĩtwo nĩ Ngai ithe witũ kĩna magongona ma gũcinwo na kĩna magongona ma ũiguano mbere-inĩ ya Ngai, na nĩkĩo we wonekete na nĩkĩo niĩ nyonekete, nĩkĩo itangĩtigithĩria kanua gakwa gũcokeria Ngai ngatho. Verse 2 ĩkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Daudi arĩkia na rĩrĩ akĩrathima andũ acio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova. Kuoguo hĩndĩ ĩrĩa tuokire ona hĩndĩ ĩrĩa twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ no tũkũrathimwo rĩtwa-inĩ rĩa Jehova, tondũ haha hatinerwo akĩmarathima, herwo amarathimire akĩrathima andũ acio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova. Na kuoguo nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa warathimirwo nakĩo rĩtwa-inĩ rĩa Jehova na kĩrathimo kĩrĩa naniĩ ndarathimirwo nakĩo rĩtwa-inĩ rĩa Jehova, nĩkĩo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo atĩ Ngai we mwene ekuo na atũrĩte kuo na egũtũra kuo na nĩ arĩ hinya. Verse 3 nao andũ a Isiraeli othe arũme na andũ anja mũndũ o mũndũ akĩmahe mũgate ũmwe na gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkũmba gĩa thabibũ nyũmũ. Kuoguo rĩ, rĩrĩa twaingĩrire nyũmba-inĩ ya Ngai, rĩrĩa tuokire hema-inĩ ĩno, mũthĩnjĩri Ngai nĩ arĩkirie kũhe o mũndũ arũme na andũ anja, akĩhe niĩ gĩcunjĩ kĩa mũgate, akĩhe mũgate ũmwe, akĩhe gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkũmba gĩa thabibũ nyũmũ. Kuga atĩa? Amba ndathima rĩtwa-inĩ rĩa Jehova, acoka ahe mũgate mũgima. Kuoguo rĩ, kiugo kĩrĩa anengerire rĩ ti kĩenyũrange, aneire gĩ gĩothe nĩgetha kĩngũre ũkombo-inĩ. Angĩkorwo ngũka njetereire atĩ no nginya ngũithio haha ngĩragwo receive, ngĩragwo toka, ngĩragwo maũndũ maingĩ, njetereire ũguo nĩguo ngũka gwĩkĩrwo hema-inĩ ĩno, ngakora ũguo tiguo, tondũ ndaheirwo mũgate wĩ mũgima. Na mũgate ũcio wona ũrĩa ndĩũrutĩtie ngũnũra karatathi wega, ndĩũrutie na hamwe ndĩ mũgate ũcio tondũ nĩ niĩ ndaneo nawe waneo, na ũrĩe gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkũmba gĩa thabibũ nyũmũ. Na mũmenye kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga wega atĩ Jesu Kristo nĩ eraga arutwo ake atĩ menyai ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, mũrĩe na mũnyuĩre gĩkombe gĩkĩ, ĩno nĩyo thakame yakwa. Kuoguo haha hena mwĩrĩ wa Kristo, hena nyama ya Kristo, hena thakame ya Jesu Kristo, hena mũgate na waneo mũgima. Hau nĩ ngwenda tũtaũkĩrwo mũno atĩ tũtianeirwo mũgate kĩenyũ, twaneirwo mũgate mũgima. Kiugo kĩu wona wakĩrĩa we ũbarĩrĩire wega, nĩkĩo kĩrĩthiaga gĩgwĩkaga deliverance o kahora o kahora o kahora. Rĩrĩ rĩngĩ ũkore mahinya marĩa makũgĩtĩire hinya, mothamaki marĩa makũgĩtĩire hinya, maũndũ mbũtũ ĩrĩa yakũgĩtĩire hinya ĩrathiĩ ĩhũranĩtwo nayo nĩ kiugo kĩu wanengerwo. Kuoguo ngacokeria Ngai ngatho mũno. Verse 4 nake agĩgĩtua Alawii amwe aruti wĩra kũu ithandũkũ rĩa Jehova rĩarĩ. Nona tuoka twaheo ithuothe kiugo, nyama na thabibũ nyũmũ, na twaheo nĩ acoka oho mũthĩnjĩri Ngai acagũra Alawii kũringana na ũrĩa arathiĩ akĩonithagio. We tondũ ndakũne mũgate na ndakũne thabibũ na ndakũne nyama, agathiĩ akarora ũguo akona we no ũrute wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Agĩgĩtua Alawii amwe aruti wĩra kũu ithandũkũ rĩa Jehova rĩarĩ, nĩguo maririkanagie andũ maũndũ ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩreka, ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũreka, ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũinithia wa rwĩmbo araina akũririkanie maũndũ, ona macokagĩrie Jehova Ngai wa Isiraeli ngatho, ona mamũgocage.
niki tondu mahinda maria ciana cia Isiraeli ciatũrĩte na citũrĩte tondu ithuĩ nĩ ithuĩ Isiraeli na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ marĩ na ibuku rĩa gũcokerithia maathani, kwoguo mathiaga makaririkana maathani, na nikio hena Deuteronomy ĩyo ya gũcokerithia maathani, na niho haha twerwo Arawi acio metirwo tondu niĩ ndirĩ na ũrutani wakwa ingĩũka kũrutana haha nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndirĩ na maathani makwa ingĩũka kũrutana haha nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwoguo rĩ ndamũrirwo ngĩtuĩka mũruti wa wĩra kũkũ ithandũkũ rĩa Jehova rĩrĩ, nĩgetha ndirikanagia andũ maũndũ marĩa twarutwo nĩ bishop, maũndũ marĩa twarutwo nĩ mam, maũndũ marĩa mahotithio nĩ Roho Mũtheru. Niĩ njathĩtwo njũke ndirikanie andũ maũndũ macio, ona macokagĩrie Jehova Ngai wa Isiraeli ngatho, ona mamũgocage. Nake Asafu nĩwe warĩ mũnene wao. Haya, Asafu nĩwe warĩ mũnene wao, torĩa ndeke hũthĩre gũkũ kanitha gwitũ kwa ihinda rĩrĩ mwena-inĩ wa tungatĩri. Pastor Dan, mwathani agocwo Pastor Dan niwe munene witu, ithuĩ tũrĩ atungatĩri. Kwoguo Asaph niwe warĩ munene wao, kwoguo Pastor Dan niwe munene witu thĩinĩ wake wa ũruti-inĩ ũyũ wa wĩra. Nake Asaph niwe warĩ munene wao, na thutha wake nĩ Zekaria. Kwoguo rĩ atungatĩri arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus, we niwe ũĩ, Pastor Catherine niwe ũĩ kana niwe Zekaria, Pastor Rebecca niwe ũĩ kana niwe Jeyeri, Pastor Mwai niwe ũĩ kana nĩ Shemi Ramothu, Pastor Carol niwe ũĩ kana niwe Jehieri, Pastor Mata niwe ũĩ kana niwe Matithia, Pastor Gitau niwe ũĩ kana niwe Eliabu, Pastor Mukuha niwe ũĩ kana niwe Benaia, Pastor Monica niwe kana niwe Obediedemu, Pastor Stella niwe kana niwe Jeyeri, Pastor Maina niwe kana niwe o ũrĩa arĩ haha. Kwoguo rĩ o ũrĩa wothe mamũrirwo manyitĩrĩire ithandũkũ rĩrĩ nĩo moĩ mũndũ harĩa arĩ, no nĩ twaigua atĩ Asaph niwe warĩ mũnene wao. Verse 5, verse 6, verse 5 igithira. Nake Asaph arĩ na thani iria ihũrithanagio ikagamba mũno, tondũ kĩ no mũkũigua anga nĩ Pastor Dan nĩ mũkũigua tondũ ndarĩkia nĩ egũtungata, anga nĩ pastor ũrĩa ũngĩ wĩ gũkũ no mũkũigua. Kwoguo Asaph nĩwe warĩ na thani iria ihũrithanagio ikagamba mũno. Kwoguo Pastor Dan ongorwo thani yaku ndĩragamba mũno ĩre mwathani akũhotithie ĩgambe mũno, tondũ Asaph nĩwe warĩ na thani iria ihũrithanagio ikagamba mũno. Nao Benaia na Jahazieli athĩnjĩri Ngai marĩ na macoro ma kũhuhaga hĩndĩ ciothe. Kwoguo rĩ marũgamĩte kũu mbere ya ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro. Kwoguo rĩ Pastor Catherine ndangĩreka kiugo kũina maũndũ mothe mabace tondũ ena coro. Pastor atungatĩri arĩa angĩ othe me gũkũ matireka kũbace tondũ nĩ marĩ na macoro ma kũhuhaga hĩndĩ ciothe. Kwoguo rĩ ndũrahuha coro o ndagĩka icio tu atĩ wĩ thĩinĩ wa kanitha, ndirahuha coro ndagĩka icio ndĩ thĩinĩ wa kanitha, ndĩrahuha coro hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ndũgamĩte kũu mbere-inĩ ya ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro. Nake mũini wa rwĩmbo na nĩ tũinĩirwo twerwo atĩrĩrĩ atĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku we Jehova Jorodani yarĩonire ĩkĩũra nĩ ũndũ warĩo. Kwoguo rĩ verse 7 ĩkaiga atĩa? Mũthenya ũcio rĩ nĩguo Daudi ambĩrĩirie gũtua ũhoro wa atĩ Jehova acokagĩrio ngatho nĩ Asaph na ariũ acio a ithe gũkĩinagwo nyĩmbo.
haya haha rĩ mũthĩnjĩri Ngai Daudi Bishop nĩ aiga gũcokagio ngatho na gũkĩinagwo nyĩmbo. Naho haha mũndũ nĩ ekwĩyũria atĩrĩrĩ, nderwo njokie ngatho, nderwo nyine rwĩmbo, na nĩguo ndĩna mathĩna maingĩ, na nĩguo ndĩna matũhũ maingĩ, nĩguo ndĩna magerio maingĩ. Nderwo atĩ gũcokio ngatho, gũkĩinagwo nyĩmbo atĩa. Verse 8, ĩgĩcokerie Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩtwa rĩake. Ate nĩguo mũini wa rwĩmbo araiga atĩ arĩa matũnyũrũragia matwĩra kũina nyĩmbo twĩ ngombo. Mahinda marĩa ndokire thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, hĩndĩ ĩrĩa twarutagwo ũhoro nĩ Bishop, nĩ atwĩraga ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa atũrutaga ũhoro wa kũhoya. Torĩa Jesu Kristo arĩkirie kũruta arutwo ake thĩinĩ wa Mathayo atĩ Mwathani tuonie kũhoya, makĩrwo ũrĩa marĩhoyaga maugage ithe witũ ũrĩ igũrũ, ihoya rĩu tũhoyaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarutagwo ũhoro wa kũhoya, twerirwo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Wona wacokeria Ngai ngatho, ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo agwĩkĩte, nĩ tondũ wa harĩa kũrutĩte, nĩ tondũ wa harĩa gũkinyĩtie, ona nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Wamũcokeria ngatho, mau mangĩ macoke marũmĩrĩre. Tondũ ngenaga mũno, nĩ nyendete ũhoro wa kwaria Gĩkũyũ mũno. Nĩ ngenaga tondũ nĩ nderagwo atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrigo waritũha kana woha mũrigo wa ngũ nĩgetha ũkuue, wambage ũkaũthekia nĩgetha mũrigo ũcio ũhũthe. Koguo na thĩna-inĩ ũrĩa wothe ũrĩ, ndũkae kũria tũrerwo tũcokie ngatho na niĩ nyambatire gũkũ nĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Ndĩna thĩna wa mbia, nĩ tondũ wa mawĩko make, atĩ ĩgĩcokeria Jehova ngatho nĩ rĩega na nĩ rĩtheru. Ngacokeria Ngai ngatho niĩ hakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngaiga atĩ tiga nĩ kũgĩa ndagĩire na aciari a bata na aciari ega, aciari mamenyereire. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kwĩ maandĩko makoragwo thĩinĩ wa Ezekiel 16. Maandĩko macio maigaga makaiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaciarirwo, ndionire mũndũ wa kũndinia rũrĩra, ndionire mũndũ wa kũhaka cumbĩ, ndionire mũndũ ona wa kũhumba nguo ya wana. No kiugo kĩa Ngai o thĩinĩ wa Ezekiel ĩyo gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ mũndũ wokire na nĩwe Jesu Kristo, agĩũka agĩthambia kũrĩa ndagaragarĩte thakame-inĩ, nĩ tondũ ndaciarirwo ngĩrekanio ũguo. Agĩũka agĩthambia kũrĩa ndagaragarĩte thakame-inĩ, akĩndinia rũrĩra, akĩhaka cumbĩ ngĩhona, na agĩcoka akĩhumba nguo ya wana. Niĩ hakwa ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga njokerie Ngai ngatho mũno, tondũ tiga nĩ aciari arĩa Ngai anyamũrĩire na akĩhe, marĩ na igongona rĩa gũcinwo na marĩ na igongona rĩa ũiguano. Tiga nĩ aciari acio, ndingĩrĩ ũrĩa ndĩ niĩ ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ matiarorire mawathe makwa, matiarorire kũrĩa ndaumĩte. Tondũ kũrĩa mũndũ akoragwo umĩte, ũkoragwo umĩte ũhakĩtwo maũndũ maingĩ, ũkaingĩrĩrwo maũndũ maingĩ, ũgakorwo wĩna maũndũ maingĩ. No matiarorire mathĩna macio, manderire kahora, ngũkaga kanitha maingĩ, makandera, matikũrora ũrĩa hana, makĩndera na ũmenyereri mũingĩ. Na ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga njokerie Ngai ngatho mũno, tondũ nĩguo ũtũmĩte nginye haha nginyĩte, nginya ngakinya kwĩhokerwo atĩ onani no ndere mũndũ, no ndere mwana, ndĩmũkinyũkithie kahora, nginya ndĩmũkinyithie nginya ũrĩa Ngai witũ endete. Kwoguo rĩ, o harĩa marĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai arathime Bishop John Gĩthirĩ, Ngai arathime Mam Reverend Rachel, tondũ hangĩkorwo hatarĩ na ũiguano, twanona nginya motungata-inĩ maingĩ atĩ, reke njuge for example, ngo nĩ ta niĩ ndĩ mũtumia, nĩ ndoka thĩinĩ wa kĩgongona. Kwoguo rĩ, hakorwo hatarĩ na ũiguano rĩ, Mam ona nyenda rĩ,